Ndita Muriuki wa Muchoki twajire na ripoti yahutanĩtie na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Sabasaba. Tarĩki mũgwanja mweri wa mũgwanja ni mũthĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata rũgano-inĩ rwa bũrũri, mũthĩ ũrĩa woyagwo na ũritũ makĩria nĩ Akenya arĩa mararũĩrĩra ihoto kana gũtetia matua ma thirikari. Mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩkĩoneka kuoya barabara oro ĩno. Mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Mbũi nĩanĩirie na imwe cia njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa kerĩ na gũtũcerera mbica ya hĩndĩ ĩyo na thaa ici. Mukayo Nabu ya mũtungatĩri Timothy Njoya akĩhũrwo nĩ maabitha a borithi Kiundutho nĩguo thogora ũrĩa arĩhĩire wĩrutĩri wake harĩ kũrũĩra wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri. Kĩhumo kĩa mũthĩ ũyũ kĩarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtungatĩri Njoya arutĩte hĩndĩ ya mahunjio maki tarĩki 1 mweri wa gatano. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yonekire kũhingũra Akenya maitho irema iria irĩ mwĩrĩ wake arĩ kĩririkano kĩa maũndũ maya ma magigi. Gĩtemegwo hwaĩ-inĩ ũmwe gĩtigwo nĩ ndakua. Gĩtemegwo gũkũ harũthĩra rũu nĩ rutinie na gũkũ nĩ thigari kenda igĩũka ikĩhũra nĩ ũndũ wa kũhunjia kĩroko-inĩ mũthenya wa rĩmba. Ngiuga atĩ no mũhaka tweherie katiba icio na kĩ gĩothe, na ngĩongerera ngiuga atĩrĩ thirikari yetu nayo rĩ ya harambĩ nĩ kũhakera haka makanitha na gũhaka andũ. Tarĩki 7 mweri wa mũgwanja mwaka wa 1990 mũthĩ ũrĩa ũkoragwo wandĩkĩtwo na karamu gatune rũgano-inĩ rwa bũrũri na gũbatithio ta Sabasaba nĩrĩo Akenya matongoretio nĩ Kenneth Matiba, Charles Rũbia, Timothy Njoya, Njerũ Gathangũ, Raila Odinga na Ngenge matongoririe bũrũri kũrũĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ. Sabasaba ya hingo ya mweri wa 1990 yokire tondũ wa mũcemanio ũrĩa wetirwo nĩ andũ arĩa marũagĩra multipartyism, twarĩ bũrũri wa kĩama kĩmwe na mũndũ wothe no mũhaka angĩakorirwo arĩ thĩinĩ wa KANU. Thutha wa mĩnyamarĩko na kwagagio nĩ thirikari ya President wa kerĩ Daniel Moi, njamba ici itigana gũkua ngoro kuona mathire na mbere na kũrũĩra wĩyathi mbara ĩrĩa macokire kũhotana. Borithi nĩ ciaumĩrire na nĩ ciahũrire andũ mũno thĩinĩ wa Nairobi kũndũ guothe kũrĩa andũ macemanio. Tũkĩamba tũgĩthiĩ Kamũkũnji tũkĩhũrwo na nĩwona gauni ĩrĩa ndekĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndune, tũkĩhũrwo ngĩtiga nĩ ndoragwo hau o St Andrews. Rĩu niĩ ũrĩa ndacokire kũriũka ngĩikara mĩthenya ĩtatũ ICU mĩthenya ĩna na thibitarĩ, no ndauma thibitarĩ ndacokire o maandamano. No mĩaka 34 thutha ũcio Akenya makĩria rika rĩa Gen Z monekete kũgerera barabara ĩrĩa maithe mao magereire gũkũ magĩtetia mwathanĩre oro hamwe na matua ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũracanjamũra njamba ici ikiona maciaro ma kĩonereria kĩega monirie bũrũri. Gen Z nĩ kirathi ciũndũ na ciakwa nĩ tũcokoro twakwa ndĩrakena mũno ndatuona tũkĩrũgarũga street-inĩ gũkena tondũ na gũkena gwakwa nĩ tondũ kuona mbeũ njĩthĩ nayo yumĩrĩte guoya maumĩrĩte nĩ ũkaigwaririkanio nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkire na nĩguo ndauga nĩ ũndũ ũrakenia mũndũ ũkĩona ũguo. Ĩhi kwĩna ngũrani ya mũrũrũngano wanyu no ũyũ wa rika rĩa Gen Z? Harĩ ngũrani nene mũno ya itũ ya hĩndĩ itũ rĩrĩa twarũagĩra twathiaga Sabasaba nao. Ithuĩ twendaga ũndũ mwerũ, ithuĩ twendaga ũndũ ũtarĩ kuo mbere ũtonekaga, mararwĩra ũrĩa ĩkuo ũrute wĩra. Kahinda gaitũ twakanyirwo mũno nĩ andũ kũgũrwo, nĩrĩo Moi athire akĩoya Njirongo, ona President Ruto ũyũ yaha, ona kĩrĩa Rigathĩ Gachagua nake marĩ oho makĩoywo makĩheo mbeca makĩhagararĩria andũ. No ona kũrĩ o ũguo athuri aya merĩte mbeũ njĩthĩ gũkorwo meharĩirie kũrĩhĩra thogora wa mũng'ethanĩro ũrĩa mambĩkĩire thirikari kuona gũtirĩ mbara ĩtarĩ nguraro na oroho gwĩthemana na andũ arĩa makunyanagĩra arĩa angĩ na cioneki ciao. Kahinda gaitũ twakanyirwo mũno nĩ andũ kũgũrwo, nĩrĩo Moi athire akĩoya Njirongo, ona President Ruto ũyũ yaha, ona kĩrĩa Rigathĩ Gachagua nake marĩ oho makĩoywo makĩheo mbeca makĩhagararĩria andũ. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora waguo mwega, gũtirĩ ũndũ gũkũ thĩ mwega. Niĩ ndarutire thogora wakwa kwanja Sabasaba tũragirwo andũ 21
no ndiye ndariũkire. Mwaka ũmwe 2034 rũgano rwa bũrũri ruonekete gwĩcokera rita rĩrĩ mbara ĩno ĩkĩoya mwerekera mwerũ, andũ erũ na njĩra cia mwanya cia gũkinyanĩria cioneki ciao. Kĩũria kĩnene arĩ kana mĩrũrũngano ĩno ya rika rĩa Gen Z ta ya maithe mayo nĩ gũciara matunda o mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Gĩtonga na riboti yo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa ihinda rĩrĩ arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa PEFA mwena wa Kĩamariga gĩkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Aumagarĩtio nĩ ma-MCA a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra ona gũtuĩka tũkĩanjĩrĩria mohoro gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũkinyĩte igongona-inĩ rĩu. Tũgũtware kũu kanitha-inĩ wa PEFA ihinda-inĩ tũthikĩrĩrie mũnini wa President ũraheana ndũmĩrĩri yake na tũgũkũmenyithia atongoria arĩa angĩ manyitanĩire nake. Twekĩrĩirwo mĩkana rĩu ya gũteithia no tũrĩgĩteithagia tondũ hĩrĩ at least gwitũ mũciĩ rĩ tũtũratũteithagia, koguo nĩ ngũbanga materials na maũndũ MCA nĩ tũgũbanga nĩ tũgũteithia no ngĩtha twakĩre kanitha icio twakĩre ciana citũ katiguo, koguo nĩ tũgũteithania thabarĩ ĩyo. Nĩ ũhoro wa mahe maĩ twanjĩrĩirie na tũkĩruta wĩra mũnene mũno gũgĩcoka ciaca rĩrĩa ciokire itarĩ njega makĩrũgama, no rĩu nĩ tũkũrĩkia. Nĩ mũĩ twĩna itangi nene mũno kũrĩa Nyana rĩa kũhe andũ a gũkũ maĩ ma kũigana ma kũnyua na ma gwĩkata ma kũrĩma, na wĩra ũcio nĩ ndĩũcoketie raini ũtigarĩte handũ hanini, na nĩ ngwenda kũmũhakikishĩra atĩ wĩra ũrĩa wothe ndanjĩrĩirie ndĩ mũmbunge nĩ ngũrĩkia ndĩ Deputy President. Barabara ĩrĩa ya kuma kwa gavana gũthiĩ center gũthiĩ Ngorano gũthiĩ Gatung'ang'a onayo nĩ tũkũrĩkia. Ona nĩ tũtiakĩrĩkirie ya kuma kwa gavana nginya Kĩamariga, ya kuma Cieni gũthiĩ nginya harĩa gwetagwo kuma Marũa gũka Gatung'ang'a Magajo Cieni harĩa Tiptop gũthiĩ ũguo nginya State Lodge, kuma ũguo gũthiĩ kũrĩa gwakwa, na maũndũ macio mothe tũgũthiĩ tũrĩkĩtie. He barĩa ĩngĩ haha nayo ya kuma Gĩtũndũte gũka Kabirũ-inĩ, bara icio ciothe no ndĩrarũmĩrĩra na wĩra no mwene no ndĩrona ta andũ arĩa twerire magĩtũtithĩkĩrĩte ta matiganire na wĩra rĩ, wĩra wakwa nĩ ngũtindĩka ũrĩa ndanjĩrĩire. Tũgũtindĩka wĩra ũcio nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Yũria MCA ndĩmũcokerie ngatho gũthikagĩria andũ arĩa marauga, aya nĩ wathũngũ aitũ, icio nĩcio itonga citũ, mũkamathikagĩria ũrĩa marauga, mũgekaga ũrĩa marauga tondũ nĩo maugaga, na niĩ hau nĩho ngoragwo ndĩ, niĩ thikagĩrĩria ground ũrĩa hau ngatwarana nayo, na noguo ngũtũra njĩkĩte. And let me say, this issue of drug and substance abuse, I sat down with President William Ruto, my boss, and we agreed that there was a problem, and a big problem. And the president asked me to lead the war against drug and substance abuse. And among the regions that were very affected was the Mount Kenya region. We were losing an entire generation in another 10 years. And the president asked me to lead the wall, and the matter went all the way to the cabinet, and we agreed what we must do. And I put together a multi-agency team under my leadership, and we have made substantial progress. And our children are back to work. And we shut down all bars that were selling illicit brews. And people have been very happy. So when I started hearing last week that some people want to interfere with that work,
One, I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina, purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers. Ucio ni munini wa president ali kuria kanitha-ini wa PEFA uko ni mwana wa Kiamariga kuria Mathira county-ini ya Nyintu uko tukara riboti yo na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na thaa ithatu kogena kumothi kafu wa kanitha wa Gatoliki diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia ni athingatite Akenya kuhoera bururi niguo thayo ugashire. Mbatia ahinyiriirie fata wa kuhimbiria thayo no iguano akiuga ni hari fata atongoria kuonania weheani wa thiini wa utongoria handu ha gucogera ngui. Peter Mwangi no ina riboti ino. Muthikafu Joseph Mbatia alisubukia shrine hindi ya kigomono kia mahoya ma gikundi kia atumia a CW kuma diocese ya Nyahururu kuria ahinyiriria fata wa etikia gutambia thayo na wiguano na makiria kuhoera micii yao kanitha ona bururi. Ikundi cia makanitha ikoretwo ikihinyiriria fata wa bururi kuhimbiria thayo na wiguano riri gukoretwo na mbukirira cia andu ethi magitetia thirikari ni kwaga kurumburia mabataro ma muingi. Tuwaombee wageuze mienendo yao ili mienendo yao iwe mienendo jema au mienendo ambayo watahudumia nchi yetu kwa njia nzuri ile. Ikiwa ni president, ikiwa ni makamu wake, ikiwa ni nani katika nchi, aihudumie vizuri katika nchi hii yetu. Ahinyiririe ona atongoria gutongoria muingi na waragania akiuga ngui na ndugamano itigunaga. Tuwe patriotic. Hii ni nchi yetu. Ikiharibika, itaharibika kwa kila mmoja. Tusiende vile watu wa Kongo walienda. Tusiende vile watu wa kwingine walienda. Kwa sababu wale watateseka si watu wa kwingine bali ni watu wa Kenya. Na mimi ni mmoja wa watu wale wako katika nchi hii yetu ya Kenya. Oho ahinyiririe fata wa thirikari guthikiriria mateta ma andu ethi makiria megie kwa ndandora mieke ya mawira. People suffer, people die, and die in great numbers. Would you like to die? Sisi wote tunataka kuishi na kuishi kwa furaha. Tuombee nchi. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Kogena kwa nyafara wa dudia maminista Musalia Mudavadi ni oreti ya mebagwa tanare ya orumu wa mafururi ma Afrika irathiro mahanyukie mitatara ya kuruga maudu maria matigarite thafarini ya guthimida unyitaniri wa mafururi ma gwataniro eno akiaria kigamoneni kia maminista maudu manaja mari rugurwa mafururi ma EAC mwena wa Zanzibar. Mudavadi ni athingiririe fata wa kuhimbiria ukinyaneria wa kiriu na gukuruhania andu ethi mitatara-ini ya utongoria no thii wa na mbere gitaro-ini giki. Wairwanya Bure na riboti ino na njira ndikelu. Urugari-ini wa mirurungano ya kuregana na mendekithia ma watho wa kigina na gwetia utongoria wina uigiririki bururi-ini wa Kenya, nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi erite ngwataniro ya mabururi ma gitaru kia Afrika ya irathiro ati matire na wiki tiga kuhimbiria ukinyaniria wa kiriu gukuruhania andu ethi mitaratara-ini ya uthii wa na mbere na kungania mawoni mao matua-ini ma utongoria. And there is a sense of impatience that is cutting across the board of the younger people. And they are using modern communication skills. So while we are grappling with matters of integration here, I can tell you our young people in all our countries are way beyond us.
Gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gĩkoragwo na makĩria ma andũ milioni 300, no gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana me rungu rwa ũkũrũ wa mĩaka 35. Nĩkĩo arũgamĩrĩria mabũrũri ma EAC maugĩte atĩ gũthiĩ na mbere gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnene kĩa mũingĩ kĩagĩrĩire gwetherwo ithenya rĩa mwanya to mabũrũri-inĩ kĩũmbe, ĩndĩ nĩ nginyagia ngwatanĩro-inĩ njarie ya EAC. They want certain things done very quickly. We can no longer do business as usual as governments. We have to wake up to certain realities. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa minista a maũndũ ma nja na ũrũmwe wa EAC ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mwena wa Zanzibar, Mudavadi ongereire atĩ mabũrũri ma ngwatanĩro ya EAC nĩ magĩrĩire gũthugunda mĩtaratara mĩhinyu ya gũtigĩrĩra atĩ ũrata na ũnyitanĩri wa biacara nĩ wakinyanĩra kĩhinyio. Let us work together to strengthen our security mechanisms, promote conflict resolution, and foster a culture of peace within the community. Our community is a political, economic, social, and security project for our countries. It has to succeed because unity is our strength. Kĩgomano gĩkĩ no kĩarĩire mĩtaratara ya kũrũmia mũthingi wa mawatho na mĩtaratara ya EAC, arũgamĩrĩria thirikari cia ngwatanĩro ĩno makĩranĩra gũteana na kũrutithania wĩra hamwe kũgacĩrithia wonjoria na mĩhang'o ya ũgitĩri. Moimĩrĩra ma kĩgomano gĩkĩ nĩ ma bata tondũ nĩmo megwathĩrĩria rũciũ rwa ngwatanĩro ya EAC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tugucokie kaunti-inĩ ya Kiambu, ciĩko cia ũguthani wa thimũ thĩinĩ wa taũni ya Thika nĩ inyihĩte. Ũhoro nĩ kũringana na ũrũgamĩrĩri wa maabitha kũgitĩra tabarĩra cia bata cia thirikari, makiuga ndeto ĩno ĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra ngwatanĩro njega ya aikari a Thika. Moses Gige no ina riboti ĩno. Kũringana na ũtongoria wa rũhonge rwa maabitha a borithi a kũgitĩra tabarĩra cia bata cia thirikari CIPU mwena wa Thika, ciĩko cia ekinaĩ kũgutha andũ thimũ na ibeti mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Thika hamwe na ũici nĩ cithiĩte thĩ. Maya arĩ matunda ma ngwatanĩro njega gatagatĩ ga borithi na anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Kwa wakati huu tumeweza kushirikiana vizuri na members of the public na raia. Tumeweza kuwa na uhusiano mwema ambapo tumeweza kumake sure uhalifu umerudi chini katika huu mji wetu wa Thika. Tunashirikiana na idara zote za usalama na kwa kupitia ushirikiano wetu uzuri na raia tumeweza kupata crime imerudi chini kabisa. Borithi marauga makoretwo na mũtambo wa gũkũrana nduthi cia Thika na iria cirekũirwo gũtabanagia ũici ũyũ. Tumeweza kushirikiana vizuri na wanabodaboda na kwamba bodaboda zote hapa mjini wa Thika zimekuwa registered na tunajua bodaboda iko wapi, wakati gani na wakati ipi. So kwa wale wanaweza kutumia mabodaboda kwa uhalifu, tumeshirikiana na hawa vijana wengine na tunaweza kunasa, kwa sababu tunaweza kuidentify ni gani sio halali na ni gani si halali. Rũhonge rũrũ rũroria mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na tabarĩra iria cingĩmateithia kwĩmathĩra ũboco na gũtiganĩria wĩkinaĩ kaimana. Kwa wale ambao bado wako na hiyo tabia kidogo, especially ya kunyang'anya watu simu na wizi mdogo, wizi pale hapa na pale, wizi mdogo mdogo, tunawaonya kwamba mkono wa sheria ni mrefu na tunaweza kuwanasa. Tumeweka mikakati kabambe, kwa hivyo tunawahimiza waasane na hiyo kazi na waweze kufanya kazi inayofaa. Ino ni shesheni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũngĩna kwa thirikari nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩkithia mĩciĩ milioni 12 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra rekondi ciothe ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ irĩ nenda-inĩ cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra arĩa mena mĩrimũ ĩtiganĩte. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, mĩhang'o ĩno ĩgũkinyanĩrio nĩ atungati a arwaru 107,000 icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Registration of SHIF is ongoing. As at yesterday, we had way over 100,000 people who have registered for SHIF, and registration will continue from when it was announced
We are targeting up to 3 months of continuous registration, but that does not stop anybody to register even after 3 months. And NHIF is still on force as at now. So anybody who wants to seek services from the health facilities, the extension for NHIF, it will only come to a close when SHIF is rolled out completely. And maybe those are some of the questions that many people would want answered, whether NHIF is still on force or we have completely scrapped it off. We cannot remove NHIF. Twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkwamba tũikĩre gũkinya hau tũkinyĩte. Wona twacokereria ndũgathengie mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria. Twacokereria tũgũtware kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitane na mwandĩki Morogo witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki kũrĩa kanitha ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa andũ ethĩ rĩa gwĩtia kĩhoto igũrũ rĩgiĩ marĩa maramahinyĩrĩria thirikari-inĩ makĩria rĩendekithia-inĩ rĩa kũria thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ungumania. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha wa Gatoriki hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa parish ya St Peter mwena wa Kikuyu. Na nĩkuo mwandĩki wa Morogo witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ igongona rĩu rĩgĩthiĩ na mbere tũnyitane nake na njĩra ya mũkũ matũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Gĩkunga Charles angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio tũmenyithie ndũmĩrĩri ĩrĩa atongoria a kanitha maraheana kuma mwena ũcio wa Kikuyu. Nima kanitha koretwo muhari-inĩ wa mbere kunyita itemi orodumwe na kunyita mbaru mbeũ njĩthĩ arĩa marakorwo magĩtia mogarũrũku na muthenya wa mũthĩ rĩrĩ kanitha wa Katholiki wa Kikuyu ũrakũngũĩra mũthĩ wao tugeterera kuona na maitho kana nĩma kanitha nĩ kũhingia ciugo ciao nĩ gũkorwo kũrĩ na ateti mokĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũringana nĩ maraugĩte matigũcoka kũheo handũ ha kwaria hĩndĩ ya mitha kana hĩndĩ ya magongona rĩ ũguo nĩguo ritho ritũ rĩkũrĩte kũrora kana nĩ mekũheo nĩ gũkorwo kwĩna ma MCA kĩhĩri a kaunti ya Kiambu orodumwe na governor wa kaunti ya Kiambu hihi mogarũrũku marĩa marekwo na marorio nĩ mbeũ njĩthĩ kanitha nĩ ranyita mbaru. Njĩtagwo Zakaria Kanyi moderator wa parish ya Kikuyu mũthĩ tuma na family day gũkũ na nĩ twakena mogarũrũku marĩa president areka nĩ tũmahĩmbĩirie ta kanitha no ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩũria ũthiĩ na mbere na gwĩkwo nĩ gũkorwo na mikakati mĩega and especially ya kũnina corruption ũcio nĩguo ungumania na ũitangĩki wa mbeca kũrĩa tũrona andũ magĩtũmĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire ũguo noguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda ũhũranwo naguo nĩgetha nayo budget ĩkorwo ĩkĩhota kũnyiha na nĩgetha Wanjikũ akorwo akĩhota gũkua mũrigo ũcio wa budget. Nĩ ngatho mũno moderator rĩu njũke harĩwe MCA wa Kikuyu nĩ tuonete mogarũrũku maingĩ mũno magĩtio thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa kaunti hihi maũndũ macio marekwo thĩinĩ wa bũrũri mũgima nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoneka gũkũ kaunti-inĩ. Ngwĩciria Kiambu county ona wekĩrĩ bũrũri wa Kenya na Kiambu ĩ bedroom ya Nairobi mogarũrũku maingĩ makoretwo magĩtio ona ithuĩ tũ MCAs nĩ twametagia hau kabere tondũ korwo no ũririkane mweri wa November last year ithuĩ twĩ gĩkundi kĩnini kĩa MCAs nĩ tũigĩte for instance atĩ magoti me igũrũ mũno na Kiambu county government ĩtige kũrĩhia magoti maingĩ nginya ũũ atĩ mĩgũnda ya freehold nĩ ĩretagio rate kũringana na watho wa 2016 ũrĩa wahĩtũkĩtio nĩ Kiambu county no ũkarũgamio nĩ magavana marĩa marĩ ho no ithuĩ twaingĩra governor in his wisdom nĩ arambĩtie kũ implement watho ũcio na tũkĩambia kũnegena kuma last year tũkoiga mĩgũnda ya freehold ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩrio rate koguo kau nĩ kaũndũ kamwe mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wako na nĩ twakarĩtie na tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ last week mswada nĩ ũrarehirwo bunge kana report nĩ ĩrarehirwo bunge na nĩ tũkwambia kũ discuss issue ya freehold na nĩ twĩtanĩte public participation nĩguo tũhĩtũkie watho wa kuga atĩ mũgũnda wa freehold Kiambu county ndũkũrĩhĩrwo magoti. Na kũrĩ na maũndũ mangĩ president arendekithirie kũnina maharambĩ orodumwe na maũndũ megiĩ andũ makũrĩrĩire wĩra-inĩ gũkorwo makĩritaya nĩguo andũ angĩ mahote kũruta mawĩra hihi kaunti nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩria mogarũrũku macio. County government nĩ tũroiga ona nĩ yagĩrĩirwo kũhĩmbĩria maũndũ marĩa marakĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ na aikari a Kenya na Kiambu in particular. For instance tarũ nĩ twaguo twambie tũcoke bara nginya twambie kũrania liaison officers arĩa mandĩkĩtwo rĩ hihi wĩra ũcio nĩ mahetwo
twetwo job description ire yagireire hihi no tuko twandikite retirees na twina mbeu njithi ingiandikwo wira irute wira ucio wa liaison na marihwo mbeca ona nyinyi gukira icio acio mararihwo na matuike akugunika uguo ni twagwo twite kamucemanio na turanie uigiririku wa uhuthiri wa mbeca uria mbeu njithi roiga kana urekeka uko gwitu Kiambu. Thank you muno. Ucio niwe MCA wa guku tauni ya Kikuyu agitandamura maingi megi mogaruruku maria marabatarania gwikwo guku bururi-ini orondomwe na thiine wa county na mithe githiega na mbere kuma guku Kikuyu county-ini ya Kiambu. Ni njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you Charles. Nilifotio atongoria ngwataniro ya Azimio mugwetene maranyita mbaru makinya ma andu ethi maukuru makihuranira bururi makiria riri a Kenya mararirikana muthe wa 77 ikenya ria muthe wa 77 ikenya ria andu ethi riaguritie ihoto kugerera mirungano rigitacokio makinya maingi kana rigitucokia makinya maingi na thutha riria maundu otamaya mahanikaga miaka-ini ya 90 makiaria mari kaunti-ini ya Meru. Atongoria oho ni mathiite na mbere na kuria President William Ruto akorwo akieheria muhinga wa kumba weru commission ya ithurano na mihaka yo IEBC undu uria maugite ni ukoretwo kigucia na njira nene. This demand for an accountable government will continue na sisi tunaunga mkono jinsi na tuko pamoja na wao. These young people are very educated. They are able to analyze issues. They have gone to the best schools. So a window dressing exercise will not satisfy them. So forget about saying we want to do some changes. Up here, corruption starts from the civil services. What they want is complete of how government is run so that they can see value for their money. This system keeps changing the story. But Kenyans saw a little boy of 12 years whose body was riddled with bullets and who died at the hands of our police. We are here to commemorate these deaths, but also to salute the freedom fighters. These young Gen Zs, 41 of them, are heroes just like the freedom fighters of our first liberation who got the colonial government out of place. Freedom fighters of the second liberation who went on Sabasaba Day and got the Nyayo system out and who said Moi must go, and Moi went. Today we hear these young heroes saying Ruto must go, and Ruto will go. Some of us hold the view that, for example, the housing tax is a slush fund. We have said that before. The corruption continues unabated. A lot of monies get collected, and no account with regard to how they use their monies. The problem some have said in this country is not revenue collection, but the consumption levels, the opulence, the greed that has been created by leaders. Thirikari na mubango wa guthamia kaimana thukuru ciothe iria ciahutirio ni muiyuro wa mai na Tana River. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu eranirie ati thirikari ni komura kigina gia gucokereria miako ya mathukuru matanyihire 22 ya magumoirwo ni muiyuro na gutigirira mathomo matinatharara gicigo-ini giki. Riboti na njira ndikiruto haririo ni Wangari Maria wa Muigana. Akiaria hindi acerete kaunti-ini ya Tana River guthurima hathara ya kwa irathi na miako ingi ya thukuru na muiyuro, Minister wa Githomo Ezekiel Machogu nieranire kwihotwa wa thirikari gutigirira thukuru icio ni ciakwo weru. We have also provided 8,060,000 to the national government CDF, which Mheshimiwa, I'm sure you will be getting any time in this financial year for Garissa constituency as a conditional grant for constructing more classrooms. Thukuru zitanyihire 22 nicio ciathukirio ni muiyuro kaunti-ini ino kurumirira mbura nene iria yaurire mwambiriri-ini wa mwaka uyu na gutiga makima magithinika ni kwaga gwa guthomera. Masomo ndio kubadilisha binadamu, masomo ndio kubadilisha jamii,
masomo ndio badilisha sehemu, na masomo ndio hasa itaweza badilisha sehemu yetu ya Tana River. Atongoria gicigo-ini giki ni macakaite ikiro cia githomo kaunti-ini ino makiumithio wa gukiria githomo giki ukuoneka honge citiganite cianyitanira. Oho maritetia muigana munini wa ni mathukuru-ini maingi yamerekithitie kugie na thukuru wa guthomithia arutani gicigo-ini giki. Walimu nimesikia na nimeona upungufu hapa, iko upungufu wa 297 teachers, and the program as we recruit, we undertake that we will be able to give you more teachers in this sub-county and in the county of Tana River. Tunataka teachers training college hapa Tana River ambaye ni hapa Garsen, si kweli? Na rais wetu ameweka bajeti ya taifa pesa ya kujenga teachers training college, na njia pekee yake ambayo tutaweza suluhisha ile ukosefu na upungufu ya walimu katika sehemu hii yetu ya Tana River ni kuhakikisha ya kwamba watu wetu wamesoma, watu wetu wameenda teacher training colleges, watu wetu wameenda university, alafu watoto wetu wenyewe waweze kuwa walimu katika sehemu hii. Si kwamba kila wakati lazima tutegemee sehemu zingine za Kenya ndio tuweze kupata walimu. Jameni wasasi, kaunti ya Tana River ni imwe ya kaunti iria ciahutirio muno ni muiyuro thutha wa mbura nene iria yaurire mweri-ini wa Gatatu icigo-ini nyingi cia bururi. Ngeri for Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Kugena kwa governor wa kaunti ya Kwale Fatma Achani ni olete maafitha a borithi mahetana na ikundi cia imwana iria ikoretwo ikinyamaria aikari na ahũri biacara mucii wa Diani na njira ya kumatemanga na mabanga na kumaiya. Imwana icio ikoretwo igitharikira aikari mĩena ĩtiganĩte ya Diani utuko na muthenya na kumatiga makihonia nguraro cia mabanga. Lawrence Ng'ang'a ena riboti ĩno na njira ndikiru kuma Kwale. Diani ni kumwe gwa kuria gukurikanite wonjoria-ini wa ugendi thiini wa thi. No riu hahune igumeire kundu guku thutha wa ikundi cia imwana nini kwiyumiria na gutharikagira aikari na ahuri biacara na njira ya kumatema na mabanga mbere ya kumaiya mbeca na indo ingi. Kiumia githiru andu kahiri ni matigitwo na nguraro cia mabanga thutha wa gwikora haceke na gutungio bara ni imwana icio. Joseph Mbithi ni umwe wa aikari uria urathie na mbere kuhonia nguraro thutha wa gutemangwo mutwe muthenya wa Aramithi rucini agithie wira. Ilikuwa asubuhi kitu saa 1 hivi tukielekea saa 2 na walifanya kumfahamia hata hakuna kitu alimueleza na wakamwibia mpaka simu. Imwana icio ikirikana ni cia ukuru munini wa kwambiriria miaka 16 na matafanagia thariko ciao utuku na muthenya mategwitigira. Si ati ni kitu ambao ni ngeni, ni kitu inajulikana. Alafu wanajitokeza na mapanga live, ikionekana ni mapanga yamenolewa vizuri sana. Yamenolewa vizuri sana na wanakata kabisa. Nilimuona. Si mtu mkubwa, ni kijana mdogo. Anasema toa simu, toa pesa. Sasa pale mmoja wapo akasema nisaidie tu na 50, nikampea. Mwingine akaniomba simu yangu ya touch. Sasa pale nikaanza kukataa na ile simu. Akaanza kunivuta nikivute pale, akaanza kunikata kwa mkono. Na baada hapo akanikata kwa bega, akichwa na kanimalizia kwa mguu. Walinipiga, wakanibia simu na wakanibia pesa taslim shilingi 10,000 na dokumenti zangu ID, ATM zote wakanibia. Sasa walikuwa wamezuia tuk na kuna gari pia, gari kidogo kilikuwa kiko upande pia wamekizuia, lakini idadi yao ilikuwa kubwa sana. Gavana wa kaunti ino Fatuma Achani akiuga imwana icio oho nicioete mweke wa mirurungano iria ikoretwo kuo bururi-ini niguo gutafania thariko ciao. Achani akiendekithia borithi gukorwo cemba na kuhitana nao niguo biacara na ugendi mucii wa Diani itigatharare. Tuendelea na kelele hapa alipo vijana vipanga nao wameingia. Kwa sababu tukisema vita tulikuwa tunasema finance bill iondolewe. President ameondoa finance bill. Tuarudi tena barabarani tutafuta nini? Tutafuta kesi ya wizi sasa. Sasa vijana nao wameingia, wamelipuka. Tuna amani tena? Mimi nawaomba sote, kila mtu ametoka mahali, zungumza na yule ambaye wamwezea ili tupunguze hii pressure.
maisha yao mazuri. Sisi ndio tutasafa. Hii kaunti hatuna mahali pengine ambapo tutaenda. Kaunti yetu ni hii. Handu-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Tũcokerie tũgũtware iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia mĩbira kũrĩ mathukuru ma secondary gatarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ cingĩrĩte gĩkĩro kĩa itaro thutha wa mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kaunti gũtirihwo mũthenya wa ira. Werũ wa Mwangi ena mamwe ma maumĩrĩra marĩa marandĩkithirio ira gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti kũrĩ mathukuru ma kaunti ya Kiambu. Cia mĩbira ngũrani cia mathukuru ma secondary gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti ya Kiambu nĩ cirakinyire mũthia mũthenya wa ira igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Academy. Harĩ mũthako wa volleyball, timu ya thukuru ya Handege nĩ ĩmwe ya iria ciregatĩire tigiti wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa regional cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thutha wa kũrumia timu ya M-Pesa Academy na seti 3-0. Tũmĩgia tũhũre timu ĩno rĩ, coaches witũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na kwĩrutĩra gwitũ tondũ nĩtwendete game ona igwa ciana cia cukuru nĩtwendete gũthaka mũno. Rĩu koguo kĩrĩa tuonio nĩ twĩrutagĩra mũno, koguo nĩkĩo twa apply haha, nĩkĩo twahota gũcinda M-Pesa. Tũkwĩharĩrĩria biũ tũcoke kĩharo kũrĩa tondũ bado tũtingiuga twĩ perfect, bado tũrĩona mahĩtia tũgwĩkaga kĩharo kĩu. Mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ Daniel Wachira akiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene kuona marakoretwo mauma mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia mũthako wa handball cia tamu ya mbere. Ũyũ wa volleyball nĩ mwaka witũ wa kerĩ gũthaka. Mwaka wa mbere twathakĩte last year na tũgĩkua gĩkombe gĩa Kiambu County, na ũmũthĩ nĩrĩo tũgũcarendaga gĩkombe kĩu nĩgetha kĩrũĩrwo rĩngĩ, no kwa hinya wa Ngai no ithuĩ twakĩretain mwaka wa kerĩ mũbũrũrico. Mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ, airĩtu a timu ya Kenari kuma Rari marandĩkithirie ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na timu ya M-Pesa Academy. Sisi aim yetu ni kwenda East Africa. Tumekuwa tukibaki shule tukipiga zido, then tunakuwa self driven kwa zoezi, hatutaki kufuatiliwa na kochari. So aim yetu ni ku East Africa, hatu aim hapa saa hizi juu ile zoezi tunafanya yenyewe inastahili twende East Africa. Mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ wa Imwana, timu ya Alliance Boys ĩrahotire timu ya Kĩrangari na bao 2-1, nayo timu ya Alliance ya mũthako wa basketball ĩrambũra timu ya Thika High na pointi 12-10. Mchezo wa vikapu umekuwa na mlima na mabonde, lakini tumebuka washindi, tunashukuru Maulana. Na pia kutoka hapa tunataka kurudisha ile ushindi tulikuwa nao mwaka uliopita. Timu iria ciakorwo cikĩhotana gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ciugĩte atĩ cigũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo nĩguo cithiĩ na mbere na gũcangarara nginyagia ngathĩ-inĩ ya gĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ ya M-Pesa Academy gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Thika, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa mwena thaa 3 mũthenya wa Sabasaba, nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra rũthiomi rwa Gĩthweri na nĩ mũthenya wa Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega tũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Sabasaba.